Sana karibia hapa. How are you doing? Very fine, thank you. Do you enjoy good music? Very good music. Jekenete muno neguka. Are matenoka, they don't know what they are missing. It's been a beautiful day. Ndakena muno kuona young people like us. Ona nini gotokera moke tena ni maraina nyimbo cia Gikuyu na magaci enjoy nginya iria cia tene. It is very good. Shows the culture is not dying. No njete kumenya riri. Waroro gondona it's a very young generation. Na andu ni marahimbiria nyimbo cia gatene makiria. You as a young person, ni ula feel ru Gikuyu ndiracoka haria mogaga we go back to our history? Yes, ni feel ndiracoka haria. Personally ni ndamenya nyimbo cia Gikuyu ni undu wa my father. Okera kiroko ekera nyimbo cia Gikuyu hau niho ndacimenyaire na ciana citu tucigakira cia Gikuyu matire maramenya no ni megukimenya tondu he bata ndugagikorwo giuka guku acoka ukathii ukamuthomithia ni wega kinya mamenye at least ngeithi nyimbo cia gatene tondu you see like liboro ala kahuthu thare ni cia Kamaru and they have good message nikio feel as a young person hari upcoming era maroka ri nigetha nyimbo ciao cikainwo to train ciao ri mabati gwika atia mafaitwo kuina nyimbo cina message na mafatio kuina nyimbo cira thomithia andu uhoro wa tene ungirora nyimbo cia tene ni cieraga andu uhoro uria wekikaga na nikio rimwe twikaga tukarelate koguo ona aria maraina tha ici maine nyimbo ona ko ciana citikuigwa tha ici mahimara ni makahota ku understand uhoro uria uraino na of course beats very important ona nyimbo cia tene ona utairaigwa rwimbo ni wamenyaga ro ni rwimbo rurikururoka koguo nao marore matika modernize muno ni tucoke haria twari ni kwina ici local ici cia Githungu icio andu tiga acio maine na beats ciao tuikarie beats gita no ginya igakunyo ginya mukaigwa ni akunyika yes utikwa muthiri kuri ni mainete na kuri matainete umuthi ukukite ku enjoy kire music yao gukite ku enjoy ya Wanjine na Irosh no ndaigwa Steve Rogers ni ahutia haha kabezi kau gekwo muno one kabezi ni kabezi nikagenia ndo kurokirwa haria wariri the young generation umerio kaundu for the young generation mutika tige mila citu muthomithie ciana cianyu Gikuyu personally ciana ciakwa citiwe Gikuyu no ni turageria muno kumathomia ndwagura mafuku koguo let us try and make sure ciana citu ni cira learn at least ona korote te maundu maingi ora ici ona at least maigue basi matigokorwo ati I don't hear, I don't speak, I only speak English, I only speak so let us ona maigua ni boy ona ko matarashi understand maje kuinai magi marai ni mekwa jija ku understand koguo tumathomithie na nyimbo tondu na ciana cinini cithomithagio rwimbo niguo rukamenya kwaria koguo mathikiririe nyimbo cia tene cia tha ici na let us make sure ciana citu ni cira aria Gikuyu gicama personally I am self taught ni ndiamenyaga Gikuyu ndimukire nyaga no ndiamenyaga no ndathie high school I made a purpose to learn Kikuyu na nyendete nyimbo cia Gikuyu muno and that is why I am here. Yes. Thank you muno na uthina bena ku enjoy tukwo muthi no kiuge social media handle cia kwiko ni ukorwo mundu wa social media mago follow gorago wa social media njetago Karomoas no sana maturumirire haria VW Babes gorago mundu wa German machine maro marumirire andu wa VW Babes hau na nituracaguriro nominated as female car club of the year 2024 matuvotere hau no akigwa andu a German machine muikire haria mumavotire na nigetha nao tuthi na betu ogire ni gu supportana ingihota gu support nigetha andu aya makorwo maidi haria mambo promote na kigi othere that's what they are going to do na koguo uthi na bena ku enjoy ndacio nake ni mundu itagwo Wanjine ngurekereri nigetha uthi ka enjoy thank you muno no akigwa mwiroreri kindu gia bata muno ni guthomithania Gikuyu na koguo uthi na mbere na guthomithia kinya ciana cia Gikuyu reko getokera jawabu mwenenyaga tiga kumurathima.